Asante sana, asante. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tuwapige makofi mazuri. Nataka tuko dakika moja usalimia watu na waambie unaitwa nani na Mungu atakubariki. Praise God. Praise God again. Naitwa Tashi. Na Mungu awabariki. Asante. Barikiwa pia. Asante mweneza kesho. Praise God. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Lady Heart Shepherd on all social medias via the Shepherd's family. Thank you. Tumpigie makofi mazuri. Praise God. Praise God once again. My name is Victoria Waititu. Asante. Thank you, Victoria. Praise God. Amen. Muriega. Mimi naitwa Paxson TV ama Paxson Chege Ngunya. Muyawama ige. Congratulations. Thank you. Habari zenyu tena. Mimi naitwa Nicholas Kioko. I'm a journalist by profession. So congrats rafiki yangu. This is a big thing. Na unatu-inspire sana. Sisi vijana wadogo. And we look up to you. So Karamu, with your permission, ningependa nipige picha na yeye kwa sababu sitaweza kukuwa na nyinyi for the rest of the afternoon. Thank you. Habari zenu? Washomoni, dada Sara, Mwihaki, Sosoasilo.
habari zenyu. Njĩtagwo Njambadi ya Samuel Kamite kuma kũrĩa mwena wa Ndĩira. Ngũkĩte na ndege ya thaa 11 nĩgetha nginya gũkũ nĩ Ndĩira no kũraihu nĩgetha tũke tũnyitĩrĩre Njamba ĩno gwitũ mũhĩa wa maingĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ njũĩ arĩa marerorera maita maingĩ nĩ monaga the face of what kwa online but not the face behind. Rĩu gũkorwo makĩhũra content creators arĩa makoragwo kuo kuga matirĩ na good content. Na nĩ mahema matakoragwo na good content na nĩkĩo niĩ njugĩte rĩu ndĩrĩkorwo ambassador. Nĩnjũĩ ambassador nĩ ingĩ no rĩu ndakĩhĩta ũmwe wao wa kuga there is good content and clean content. Ti hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthũkĩria Karangũ tũmũthũkĩrie rĩtwa nĩgetha tũkorwo tũkĩyanga, because if you create a brand na ũkorwo ũkĩruma andũ arĩa angĩ, that is not a strong brand. Na niĩ no ndagĩka nini rĩu ndĩrĩthiĩ handũ niĩ ndĩ mũthomi wa mohoro, ndĩ journalist na ngona nyamũ ĩtagwo DFM na thomaga mohoro. Ũgũkĩte kĩ bũrũri mũgima ndambũrũkie mohoro ma DFM ceceni ĩrĩa ngũraga ĩtarĩ na C kana C. Ithe na nyina wa Wambui maikara thĩ nĩmonire maita Njambadi ya Samuel Kamite na kĩo kĩrĩndĩ kĩo na kĩnyongererĩtwo Njambadi ya. Ũmũthĩ makiri ma arutani na andũ a bũrũri wa Kenya na makiri gĩtarũ kĩmwe Kenya nĩ meyumĩrire gũka kũnyitĩrĩra mũhĩa wa maingĩ akĩhingũra ceceni-inĩ yake. Mũthenya wa ũmũthĩ atongoria matiganĩte kuma ikĩro citiganĩte nĩ mekinyĩtie matongoretio nĩ CEO wa kambuni ya mĩgũnda ĩtwo Maono Lands Limited ĩgĩtwo Kenya wa Iratũ, na toguo wiki mũthondeki wa nguo iria ũngĩkĩra ĩgũkĩrĩte hau gĩtemwo nĩ ũrĩa bathi ũkĩhũrĩtwo ĩgĩtwo sabuni ĩgũkinyĩtie. Niĩ ngetwo Njambadi ya Samuel Kamite. Tupigie makofi mazuri. Oje tukio mamenye mtu wa biashara endaga kitu gitagwo shout out nigetha biashara yake ona tena mundu karuga makamera-inĩ ma. Thank you so much. So tutaanza tu hapa dakika moja majina na kampuni yako. Murega yuothe ndakena toko ndu mbere ya ndugu wa Mungu ndio kwa nasema mwingi huko mambo yote ni hasho Maina shout out ndio biashara huko Nairobi. Murega yuothe mwathani arocio njĩtagwo Rose Muthoni Agatasha andĩ mũruti wa biashara gũkũ Nairobi. Tutaga wĩra na mũthuri ũyũ wĩtwo Mr. Muhia, twendagia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Kitengela na kambuni ĩtagwo Naria Real Estate. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mercy Maina na nĩ njũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na mwariko wa mũndũ wĩtwo Mũhĩa wa Maingĩ na ndĩmwĩre congrats na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũ invite gũtirĩ na andũ aingĩ, koguo no ngakena gũkorwo ndĩ ũmwe wa andũ acio anini ũracagũrĩte. Na niĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Legit Manpower, tũrutaga wĩra wa gũtwara mbeũ njĩthĩ wĩra mabũrũri ma nanja. Mũrĩega rĩngĩ hamwe nĩ twanjĩtwo Judy Mũkabi na ndutaga wĩra wa decoration na events na ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ invited nĩ Mũhĩa. Andũ aingĩ ndamona for the first time, nĩ ndĩmonaga but you're on the screen, but for the first time ndamona live na ngakena. What you can see here is what we do at our best. Tũĩtagwo Amias Cake House, Amias Cakes and Events. Mwega hamarĩtwa njĩtagwo Jim, wĩra na kambuni ĩtagwo Jim Coms, niĩ nyendagia computer mwena wa Moi Avenue harĩa Biashara Street, building ĩtagwo Lebron Plaza. Mũrĩega njĩtagwo Karashas, tũtaga wĩra wa events, airĩtu acio mũronaho makĩmũ welcome arĩ ũguo mena nguo ya gold and blue. Tũrutaga wĩra ũcio. Congratulations Mũhĩa nĩ mũrata wakwa and it's very nice to see young people winning. Ngai akũrathime and we are here to support you. Praise God again. My name is Asunta of Asunta's Cake House. We bake cakes of all events. Tuko located Thika Road, Thika,
And to Mohia, congratulations. It's our season as young people to do the undoable, to break barriers. And I'm wishing you all the best in your new studio, in this new season. May you become what you're dreaming. And to everybody here, may God bless you and may God thrive you in everything that you do. Asanteni. Mkitaka keki, mnifollow online ama mnitafute online Asunta's Cake House. Asante. Simu ni 0700-476-476 and 0705-8041, and we are located along Thika Road, building inaitwa Blessed House. Blessed House iko opposite Garden City, hapo next to Astro Petrol Station. Karibuni sana. To Mohia, thank you and congratulations. The only thing I can encourage you is by telling you as a young person, the sky can only be the fueling station. Kwa majina, naitwa Masi Nderito. I do two things. I'm a financial advisor by profession. I normally talk about money, how to place your money. If you are interested to know about money markets, special funds, I'm the right person to talk to. The second thing I do, I own an agency called Rightport Insurance Agency. Magari zote, including Mohia studio na nini ni mimi nimemu-insure. So and that's to make sure everything is properly insured. So our motto as the Rightport, we say, we ensure you are insured by the best. Thank you so much. Nicola? Kira. Sasa nasema niko na finance but niko na crisis, but sasa hiyo sasa hapo tuko advisor ndio nahitaji, tutaongea. Good all the time. Naitwa Helen Kibali. I'm a journalist by profession. No kile kigagirira mutu na mugatemetheni yakwa ni wira utakawira wa branding. Twetagwo MJ Brands na nijue wiki ino aria makoretwo mukihũthĩra farashi yanyu ni mukoragite na tuiretu twikirite wega rucinĩ kĩroko kĩa jam. So that is part of my job. For all your corporate uniforms, branding materials, signages, MJ Brands. Asante. Thank you so Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Mbui wa Njihia. Mwathani agocwo tondũ nĩ ta matanetĩkia atĩ Mwathani nĩ abatiĩ kũgocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Mbui wa Njihia toguo kugĩte mbere, na niĩ ngoragwo ndĩ brand ambassador wa kambuni ĩtagwo Comfort Homes, na nĩkĩo tũkire haha, as well as Josie Organics ĩrĩa nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩyo. Na Mohia hena ũndũ ngwenda gũkwĩra ũrĩa ngwĩraga maita maingĩ mũno. Niĩ ndĩ nyina wa kahĩĩ na ndĩ nyina wa kairĩtu. Niĩ njugaga ta Macimaina, mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu manyitĩrĩrwo ũndũ ũmwe. Na njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ingĩnyitĩrĩra kairĩtu gakwa, ona kahĩĩ gakwa tũrakanyitĩrĩra ũguo mũthĩ. May God bless you so much. Na mĩgũnda tũkoragwo nayo kũndũ guothe Kenya, harĩa ũngĩenda mũgũnda no tũkũnengere. Na oro uguo nĩ twĩkaga ũndũ maingĩ matekaga, tondũ ũngĩrĩha mũgũnda gwitũ ũrĩhe ona nuthu nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ kwambĩrĩria gwaka. Na CEO witũ nĩ anjĩrire ngwĩre congratulations na nĩwe Kariuki wa Comfort Homes. Nyagocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Saboni kana Boniface Mwangi. Nĩ nyendete Ngai na tũrutaga wĩra wa gũthondeka matonyo. What I've done for my ciana ka vizuri. Hiyo ni kazi ya Saboni Brands, we really appreciate. We like to support talent and we like to support gifting. Tondũ ũguo nĩ mũgaya rũkĩthĩtie. Rathi mũi mũno. Kwa Saboni, raitonyo. Shekani muke. Kiratu no akiona. Anoge Saboni. Ngeno ha kamushika ka mbere. Tutanamenya. Taramakinya. Actually, Archbishop Amoria wai. Ona kenu wenda ba. Utike muhurero wenda. Ndakani na muhurero bisema. Ngikiaria mbere ya ciamani wakwa haha. Njĩtagwo Joe Muciri.
tigana na chairman tigana hadi sawa na ni murugamiri munene wa kambuni yitagwo Gate Path Creators na kutwenderia migunda kundu gutiganite guku Kenya na tugiyukire umuthi ni undu wa kunyitirira muya for the interest of boy child no nginya tugaikara tukinyitagirira iheo ici oguo acio maria hau mbere we have seen it that in the societies nira embrace muno the girl child tukariganirwo ni boy child so haria hahotekeka na haria tuona chance we have to stand with you and we have to stand with boy child because as well as the girl child is well taken care of even the boy child is also supposed to be taken care of dikire na maundu maingi umuthi tumekuja tu congratulate well na even for the good work that you're doing. This is what we call Godspeed. Last year tulikuwa tu kwa hii building bado ku celebrate another milestone and today we are here and it is so encouraging that you have done this not only for you, it is even for the rest of the content creators and even the rest of the people who survive with content. I'm being informed that this studio is for every one of you who goes behind the mic. Victoria, Waitito, you know, and Adeya FM, Adigo. Great to see you. I have been following you, but I have never seen you. So, just to be brief on that, Moya, keep on doing what you're doing. Keep on encouraging even your fellow content creators, because we have seen that this is a great special gift that we have been given. But for you, we have seen that you're even looking after your people who is coming after you. Congratulations and thank you very much. Ndio tukoragwo ha Roiro, ofisi tukoragwo ha Kigukuro 99488. Thank you. Asante sana. Tumuhorero wega. Thank you so much. Na wewe. Sasa hata makofi nikija kunyima mtu. Nimeona watu wako serious na hiyo jina. Ukiona Facebook wakiandika Salingia hadi sana. Ukamenya ado mara tu serious. Na Gate Path. Kuna kitu kama leo tena by the way. Moya. Mashamba tumeuza, tumeenda Malindi, Chakama. Actually Malindi mugeuka hivi vitu umetoka kutogururu kwa muno. Na maono. Na gaile kwa kama. Ore mwiraga nila Malindi na ndio kwa complain. Amanya koguo uria tweridia ono muthi no guturamera tondu horo wa madu ni ngari. Koguo ona leo maroka thutha uyu kandi tumwendie ukamenyagirira uria customer mariugaga na guko thutha katuko masebitu. So karibu sana chairman anaka koni introduction ichagogu anaka kigwa dakinyiha muno kiaria thutha waku habari zenu mukiriega tugaga migunda ndethiraga negoro nituga irĩngĩ tigai atĩ kũgimara ndangĩgucia ũguo gũcagia andũ nituga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro njĩraga andũ ona ũngĩina rwĩmbo igue ndũrahota kũina na nĩ rwaku tiganaru tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũndũ wĩtĩkĩrĩke kũrĩ andũ nĩ ũndũ we wambĩte gũkũrathima koguo aini othe arĩa mainaga waina rwĩmbo rwagĩrĩirwo rwa mbere ũkũrathime we nĩgetha ũkĩnengera andũ ona ũmenya nĩ mekũrathimwo he kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga biacara isurvive mũno gĩtagwo passion na nginya talent you must have passion in whatever you are doing na nĩ kwenda rĩu koguo niĩ ndĩkenaga mũno ngiuga ũguo mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na horo ũcio nĩguo wama tondũ mĩgũnda mĩingĩ hĩndĩ ĩyo ya Karangũ twamĩendagia 50 rĩu thaa ici nĩ 150 hĩndĩ ndĩrakĩona ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na namba cia maana ikoragwo ciĩ hũthũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82
8282 abe gicokeria muhia ngatho tondu maithukia kiriga gukithukio na ndona andu aingi matirakiaria no nie no nginya ngikwire tondu na ni kuri hindi ndakiri oho na Biblia yugaga thahabu igeragio na mwaki koguo mundu wothe uthiaga haraihu no nginya mbeagerio na mwaki koguo ngirega gukunina wemenya nirathi handu haraihu. Now we don't know the strength of a person until the time of charities. Mundu wothe ndakana kwire ari hinya muno reke kihuhukanio giuke tuone kana tukumwona ringi koguo mundu uria rugamaga thutha wa kihuhukanio mundu ucio no eite a strong man. Na ni uhoro ucio ni uratuteithirie muno tondu ni uragiciarirwo uhoro wa gukirora Boy Shout. Ndirona ona interview nyingi ureka ni cia Boy Shout no ndikirika ni hari urio Peter ni tugukurora tuone kana wahona na uguthie na mbere gukiaria uhoro ucio tukorwo ni ki emotion ihinda riri ukiri riu koguo thutha wa uhoro ni tukurora because time is always the best healer. Time is always the best healer. Andu acio angi ngwenda kwariria rekei tumenyanirire ni gukorwo kwina ruo muno mundu ta muhia haha turaga gutamburaga oka magongona maku no hindi iria inama niwe wa mbere kumuhura kahuhurwo ni mundu utoi kaguri uramenya ni wogeta event iyo engi no hindi iria wakora ni okirirwo niwe wa mbere kuoya muti na gurukuhi na njuguma kimwita tabangai tetu icio ni iriruo muno na there is nobody who is strong online. We may pretend to be strong, but let me tell you, nobody is strong even in the battle. No tuonekane twina hinya muno na twaragie tondu tutiragwa no reke tunyihanyihie bara kuri andu aria tuwi acia angi tutoe matingitumakia tondu na tutire twamwona no mundu ni igwa ruo muno akona guy brother uyu na niguo ndimuteithetie nitikana mutumia wanumire kijiraga nina ongeaga kama konokono aihitio ni urimu na mutumia ucio ni hindi ari na thina ngimuhe ngiri nate riu kama mundu akurumia utamuhete kindu kama mundu akurumia utari wa muhe kindu nanda imagine tari mundu ni wana kurugamira handu inamite mundu ucio agaguteithia agitwa na hebia mena magongona ugicoka ukaigua mundu rekio ni uguo anajifanyanga sana sasa ukakariganirwo karibu sana mheshimiwa Kareia Junior riu no akigwa riu koguo rekei twendane na wendo no guo gituma tuthii ture matuko maingi undu ucio giaciama ngimararuta biacara ona acio moka ona aria marendia migunda ona acio angi meguka kiria gituma mundu a maintain wira na tuture turi okuo ni gukorwo ngoro citu itire na thina njira mundu no uria mbia nyingi no rucio korwo nduri wira tikabokeria tunini no ture miaka mingi ciokerwo ajeri gugutwihitha kihurithagia brother bazida kiragwo mikora na niwe waria mbia ciothe riu koguo rekei tugerie tunyitirire andu aitu aria mena iheo tumanyitirire na ndirakwira wanyitirira andu no kona ngoro njega nduri hindi ugaconoka mundu ucio no ngiakora ari na ngari nene ndukaigua undu na ndukaigua gikindi koguo thabari ni hindi wanjia muhia this is just the beginning he maundu maingi mena hau mbere na mothe ukorwo wirinde kumatoria kana atia ini na prayer partner ile ndakiri okuo Ngai amurathime. Thank you Maono, tumpigie makofi mazuri. Wow.
ndio tukithi na mbere. Tuko na waimbaji tukoretwo ni our senior na Hashim Maina nama kuja mwena wa aini kakona munyuge ndona esi nigwitite dasara ya quality na ya kuingita ndigutika kigwita hindi ingi wena wingi tuone kugwita ndigwitaga o handu ho tero no gwite wi mwihaki okai moto geithio ndagika imwe na ngaithia kumurani Charles Konde niko uka Bwana asifiwe. Geithia ekejoke ngaro y'ingorana ningenete ni tondu wa gukorwo ndi undu-ini uyu na gukorwo ndi connected na mundu gwitwo muhia wa maingi ni tondu ni kuri maundu twikaga ku njui ni muonaga na ngakena nginya ni tondu wa appreciation cianyu. Njĩtagwo Hashim Maina na other than maundu macio njaragia ndi muini na ndi muini wa gatene. Andu aria ndirona hihi turi ari kana muthuri ndakugeithia muno andu aria ndirona turi ari ka tiga Konde na Karangu ni angwiririe kidogo tu ndirona yake ni andu makiri thutha no ndi muini na mundu tari waigua na Hashim Maina hinereigua muri muno ndutoyo harwaru magomete makanegena muno ikiahomorite uyu niwe ngwenda ona ri na irema moko na maguru kanua karia koigaga nduri noko gagakwira ngombera kanua ina kumbe andu aria noru matinonaga ni kuria inde iria na maguta ni ayudungi ndi muini wa tene na ngagikena ni tondu wa gukorwo ndi part of today na muhia ni ndimunyitagirira muno maundu-ini maingi na hindi ria arahurwo mbara ni ndimwiraga wiyumiririe mundu utahuragwo ndakuraga. Bwana asifiwe. Uguo shekanya nake mugire ikaruhi ni mwanake mwega muno na nitutwaranaga wega. Thank you. Mwathani njĩtagwo Charles Konde na ndĩ mũini na road safety awareness ambassador wa Red Cross. Mwathani agocwo. Mr. Moi akokwĩra congratulations na rĩrĩ nginya rĩa mbere Ngai nĩegũtwara kũrora mũno. Continue doing what you're doing. Na ndũgathikĩrĩrie andũ mekuga kana maũndũ marĩa ũkuona he kiugo nderirwo nĩ mũthuri ũmwe gũgũtigĩra atĩ when you want to succeed, stop concentrating on the success. Become an important person. Andũ arĩa moyagĩrwo thimũ nĩ andũ arĩa important. Mbeca ibuataga andũ arĩa important. Just become that. God bless you. Na ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ aya magatiga mawĩra mao nĩ kuonania ũgerete njĩra ĩyo. God bless you so much. Nyinete rwĩmbo rugaga nĩ ngomboka na ingĩ nyingĩ almost 500. Niĩ nĩ ngomboka ndĩnama nĩ ngomboka thĩinĩ wa roho nyũmbũke na mathagu rĩrĩa ũtũũro wathĩ ũgakinya mũthia heo mathagu ngaikare na Mwathani. Kiugo kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo nĩ kĩmwe. Nĩ andũ aigana haha moĩ gwĩka first aid? Hatirĩ ona ũmwe. So twĩna problem ĩmwe bũrũri ũyũ witũ atĩ kũngĩoneka ũndũ we are handling people the wrong way, and that is causing a lot of fatalities na injuries citagĩrĩire. Let us learn first aid. Mũirĩtu ũyũ ũtigĩire ciana ciaku nyũmba, reke akorwo wĩ first aid nini. They might save your child. Mwathani agocwo. So let us learn what we can do when an accident happens or a situation. You can save a life, and also someone can save you. So encourage someone to learn first aid and also learn to save someone. Nego,
So niĩ ndĩrera andũ learn first aid, become a life saver on standby. God bless you. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe. Ndĩmwega na nĩ nyendete Ngai na ngwenda kũrĩa kaũndũ kanini kegiĩ mũhĩa. Ndakena nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere tondũ muda wa introduce kũrĩa nĩ dada Sara. Na hĩndĩ ĩrĩa wokaga rĩo ũraokĩra tu content nĩ kwarĩ kũritũ. No rĩu tuĩkĩte kĩndũ no nginya andũ makonaga kĩndũ kĩu nĩgetha makagĩa na ihinda rĩa gũkĩhutahutia. Mwathani arogocwo. Rĩo kũhutahutia nĩ atĩa? Hĩndĩ ya mbara yaku iranenehire na kũhũrĩire thimũ ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa Sanbalati na Tobias matũmanĩire Nehemia makiuga nĩ marenda kũmuona, augire arĩ mbici agĩaka rũthingo. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maraneneha mũno gũkũ nja, korwo mbici ũgĩka ũndũ ũrĩa tũkona, tondũ rĩrĩa andũ acio macokire gũgakora rũthingo rũrĩa rwakĩtwo nĩ gũconoka maconokire. So mimi nimekuja hapa kukusupport na nakupenda sana. Njĩtagwo Esi Wawiri kana tata, ndĩrĩtwa rĩngĩ ndĩrahĩirwo nĩ Ngai rĩega mũno ya Pastor Esi Wawiri gũthiria 001. And I thank God kuona ũrĩa mũhĩa thiĩte na mbere. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Thank you so much. Akenya tuĩkire mũthikĩrĩria taiti ũka kumĩikare nĩ gũkũhe kanya. Thank you mũnene. Manya nĩ tũkũrĩkia na ngaria o ndagĩka ĩmwe tũkũrĩkia. Mũnene witũ Soni Thank you mũno. Tafuata Karangu wa Mũraya. Ũrĩa Karangu rũhĩ. Ũkĩra ikaro ya Karangu. Ndamũgeithia mũrĩega. Njĩtagwo Karuya na Junior. Karuya nĩ mũini andũ arĩa me online na Karuya nĩ mũtongoria kũndũ gũgwĩtwo Subukia. Kũu nĩkuo Karuya ararũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Subukia. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai 2027 ũrĩa andũ maugaga tiguo ũrĩa Ngai augaga nĩguo. Bwana asifiwe. Andũ no magwĩcirie ndũngĩhota, no nake Ngai nĩ harĩ kiugo kĩngĩ, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ngakorwo ndĩ mũmbunge wa Subukia 2027. Ona wakuga imeni ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ ngoka gwaku ndĩ mũmbunge. Bwana asifiwe. Tondũ kanua ũrĩa kaugaga na ũrĩa karathaga Ngai nĩahikagia. Agĩkoragwo mũthenya ũmwe ndarĩ gĩthĩ-inĩ kĩa mũtĩ, andũ amwe matinjũĩ chokora, we wakorwo wĩ chokora thutha wa niĩ gũkorwo ndĩ chokora. Actually ndarĩ chokora Nairobi rĩrĩa mũira ũhunjagia nĩrikuwa chokora. Matuti Ngai nĩanginyĩtie hau ũrĩa maandĩko maugaga nĩagatũmũrĩanĩre na nene. Na angĩkorwo nĩanginyĩtie hau rĩ, ona haha hangĩ ndangĩremwo tondũ nĩ Ngai. Ũrĩrai Ngai ũcio rũhĩ wega. Na no niĩ maine kana matikaine, na no niĩ wa Binduru, no niĩ makĩgwe kana maikare, na no niĩ na no niĩ tũkĩhũragwo twĩna Karangu wa Mũraya, twokĩra rũcinĩ twakora atĩ gũtirĩ mbara, tũgacokeria Ngai ngatho, tũgeterera hwaĩ-inĩ ũrĩa gũgũka. Rĩu nyingĩ gwakĩa rĩngĩ tũkera Ngai nĩ wega. So mũndũ gwĩtwo Mũhĩa, ngwenda gũcokera ciugo icio cia gwĩtwo haha kĩndagĩra gacĩra kau atĩ mbara citũmaga ũthiĩ haraihu, na mbara nĩcio itũmaga ũgĩe, na mbara nĩcio igwĩkagĩra hinya. Na ndũkanaikare ũtarĩ mbara, na ũngĩgakorwo ũtekũhũrwo ndũkoragwo na kĩndũ thĩinĩ waku. Kĩrĩa gĩkorwo thĩinĩ waku nĩkĩo andũ mabataraga, kĩrĩa gĩkorwo thĩinĩ waku nĩkĩo andũ mahũraga, tiwe mahũraga. Ona mamĩtenya ugaga atĩrĩrĩ, nĩ mehia ndĩrahũra, tiwe ndĩreka atĩa ndĩrahũra. Mũndũ wothe wĩ kĩoneki nĩarĩ mbara, nĩkĩo mbara ciũkaga, na nĩ tondũ wa mbara icio nĩkĩo watwĩtwo ũmũthĩ. Ningĩ ũhotane mbara ĩno nĩ warũga kĩrathi kĩa mbara ĩno, ũthiĩ mbara ĩngĩ nyingĩ cigũka, igũkũrĩ itigũka, igũka igĩcina marũngo maritũ na mena mũtwe mwega na mena hakiri.
mena biũ nayo wahotana mbara ĩyo wambate mbara ĩngĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Tondũ mbara nĩcio hinya witũ, tũkanorĩre mbara nĩcio kĩrathimo gĩaku na nĩcio igũgũtũũria. Ngai amũrathime. Nĩ ndakena mũno niwe arĩa kwanyu thiĩ na mbere ũguo ũrathiĩ ũthiĩ biũ ũgĩe nginya ma TV gũkũ bũrũri-inĩ. Ona mũrata witũ gwĩtwo SK Macharia ambirio maũndũ-inĩ maya na mũndũ ũcio ena TV toy cigana, radio toy cigana. So kwangu mimi nakuombea, enda kabisa, uko na wewe, hao watu wako na wewe, investor wako na wewe, Karangu wako na wewe, mimi niko na wewe, na Ngai nawe nĩgũtobora. Ngai amũrathime. Nĩ mwendete mũno, mũrotũra mũno na mwaka ũyũ Ngai aromũhe mbia. Thank you. Koguo niĩ ndikoraga kĩoneki kĩa mũndũ tondũ na ingĩuga ngaruga Esaba, thank you so much. So on behalf of your Fun Place, congratulations and enjoy John wa Fun Place. Na arĩa angĩ mekũhota gũkinya na macererwo nĩ makaigua marĩ well represented. Asante. Thank you mũno mũndũ witũ Karangu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karenjo wa Mbogo na kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩra mũndũ witũ Mũhĩa well done, congrats. And makinya marĩa woete na marĩa ũrathiĩ ũgĩkaga nĩ maũndũ marĩa amwe itũ tugaga no twende gũkinya handũ no Ngai nĩ ũkinyĩtie mbere, na koguo you are such a role model kũrĩ young people and again to all content creators. Nĩ tugaga positive kana kĩndũ kĩega, to nginya twarie something negative nĩgetha tũtrendirie indo, no twarie kĩndũ positive no attract ũtonga, tondũ mũndũ witũ Mũhĩa nĩ attractĩte andũ aingĩ mũno, na tugaga your network is your net worth. Nĩkĩo ũrona haha kwĩna investors na koguo mũndũ witũ Mũhĩa, congratulations. Na to all content creators kinya arĩa marĩ kũrĩa maratwĩrorera, studio ĩno nĩ itũ, no ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũrenda gũkorwo interview wĩna show aneciria Mũhĩa nĩ atũhete platform, na koguo let's take advantage atĩ ũmwe witũ nĩ atũhete handũ tũngĩthiĩ na tũhũre show. To all investors thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, tũmũcokerie ngatho nĩ amu nĩ mũrathiĩ mũgĩtũrera na mũgatũnyitĩrĩra wega, na kũrĩ content creators arĩa maratwĩrorera arĩa maragia ũru na arĩa mandĩkaga ũru, wega mũmenye to nginya tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ moru nĩgetha ũgĩe views, nĩgetha ũgĩe followers, kana nĩgetha nginya make a coin kana ũthondeke mbeca. Na koguo thĩinĩ wa mtandao njĩtagwo Kikuyu Vibes, na koguo ithuĩ tũrutaga wa entertainment, na ndĩrĩ wiki ndĩna my co-host haha amũgeithie, tũgũcoka tũre hanini twĩna nginya mũndũ gũtongororia, koguo Mũhĩa watwaga wĩ hena handũ tũragũtoka. Asante sana Mr. Mwaria kũgeithania. Haya, gerio cionke geithia cionke ũmwe kana ũtamwe mũgeithie mwere nĩ ageithio nĩ Mwasli, ũcoke ũmwĩre no ndwĩkĩre mũrata tamũrikana, no ndwĩkĩre mũrata. Haya, hau nĩ hanyu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mwasli, ndĩ haha na ngobia ithatũ, co-host wa Kikuyu Vibes, manager wa Tonia, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga festival ici mũrauga nĩ nyingĩ mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhostaga, one as an MC and two as a organizer. Twĩna event tũra-organize, hena mandũ mauga aratwĩra airĩtu majuu, ithuĩ tũtwaraga aini majuu mathi makaine, tukagĩra indo cia majuu tugacirehe gũkũ. So to investors kina Kirumba nako mweri wa 5 mweri 23, and we are looking for investors. Wewe na kĩndũ ũrona no enderia andũ a diaspora, karibuni sana Wendo Festival. Na Karangu nĩ oĩ handũ tũrateng'era na Tony Young, ona we invited you now, so mwagĩtwaga mũtigake make Mũhĩa tũtikĩhũra kabisa kaura ici. So asanteni sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thank you so much. Itagwo kũroria na makĩria mothe ndĩ mũhonoku na ngĩtĩkĩra atĩ kwa Ngai no kuo ngũtũũra. Mũhĩa, good job. Rũgendo rwa Mũhĩa rũkoretwo rũrĩ rũraihu mũno kuma rĩrĩa ambĩrĩirie content creation, na thabarĩ yake ĩkoretwo ĩrĩ njega mũno. Koguo kuona ũkĩhingũra studio ĩrĩa ya kerĩ nĩ gĩkeno gĩakwa, na makĩria mothe kũrĩ mũndũ wothe ũkire kũnyitĩrĩra Mũhĩa. Thank you mũno to all our investors. Ngai wa Mũhĩa mũrathime nĩ gũtũnyitagĩrĩra na gũtũteithagĩrĩria kũrĩha bills
tondu online kidogo rimwe ni kwaga ni agakuriha wega no riria mwatunyitirira tugacokia ngatho nyingi muno kuri nyothe mukire ni ndutaga wira online na channel yakwa itagwo Kororia TV na tugaga ucio no guo mwihoko wa rucio ngai mwe murathime muhia good job keep keeping on asante. Yes, Mwathani agocwo ringi ni uri ingenda kuga amuhia congratulations. Gwiciria we were one of the people we believed in this young man riria ambagia twina mundu gwitwo Kororia na gwiciria agikorwo no ririkane podcast ya mbere twambirie nawe twarutire dining nyumba dining table niyo twekagira podcast agikorwo no ririkane so no njuge riria ndirona uge set up studio ni studio njega ona turakimiona kuria online tugakiuga ati ngai ni mwega ni atukinyithetie ikinya riu tene gwiciria andu aingi muno matia believaga in whatever we do andu aingi muno ni matuhuraga but we are thankful at thaishi they don't have any other option than to embrace us because now we are here to stay. Mohea, congratulations, go high and God bless you so much. Thank you Castro, tumuhure ruhiru wega riu na gitio kinene. Ndenda gukaribisha mundu gwitwo Caro Ashas ando-ini ha Head of Creative Department koria wanataka kuitagwo Dennis Itumbi na last time na twari haha ni atu supportire muno tukihingura wabici ya mbere. Good afternoon everyone. Jitagwo Caro, so I had already spoken about Ashas Kenya, so I will give my statement about Dennis. He had really wanted to be here, but he has an ongoing session in Mbeere. Ariamo ini kurani elections Mbeere na Chikihoto no ni UDA na kwa ward issue share in hindiru elections shira happen. Kogo he's away for that mission. However, Mohia, he sends his regards to you and congratulations. He says his report will officially arrive in your office for printing and the message. However, I have his tiny speech, I can read it. Again, I'm here on behalf of Dennis Itumbi, Head of Creative and Special Projects, Executive Office of the President of Kenya, who sends his congratulations and strong support for this launch and the Creative Hub. He asked me to share these points. The future of communication is organic. People are tired of overproduced, over-edited content. What's winning today is real, raw, and authentic. A good example is what iShowSpeed did. If you check what iShowSpeed did, it was real, it was live, it was not edited. So such is what is now working. Number 2, it was about the congratulations on your hub. He says this is the future. Modern media is no longer just studios and newsrooms. It is live streams, podcasts, digital conversations, creators owning their voices. The hub is just in time for that. And of course, Nijoni Monete, a lot of podcasts coming up, so we're also hoping that you come up with one, especially maybe for young people who are interested in, learning businesses, learning politics, new aspirants. We are looking forward for that. Wamu Ishofio, he said the government is shifting with time. Government communication and advertising are being reorganized to focus more on podcast, digital platforms, and new news media. Creators are no longer on the sidelines, they are now key partners in national conversations and storytelling. The hub is more than a space, it is a signal that the future of media belongs to creators who are bold, authentic, and ready. And just to add on that point, if you checked the amount of money that is put on, let's say, mainstream, for example, today what ndugu yetu Dennis Itumbi na amekuwa mmoja wa wale watu ambao hutusupport sana. May God bless him. Now tumwalike wa CEO MWM, na najua kuna watu wengine bado wameingia. Naona ndugu yetu Shege
ako hapa Chege ukogeithia andu ndagika imwe na Ngai nĩagũkũrathima nĩgetha thi hau hangĩ. Mwathani agoco rĩngĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo Paul Chege. I'm a finance consultant mwena wa TikTok online. And I'm so happy. Muhea Maigi, congratulations for the far you have. Muhea Maigi, congratulations for the far that you have really come. Gusiria maybe Muhea ndangĩmenya kana ndangĩririkana, but I think niĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa content creation for I think 5 months if I'm not wrong. Gusiria hĩndĩ Muhea okĩte gwĩka show na my sister, na hau niho ndathomeire ngĩona andũ aya marathi kũrĩa online magathũkũma, ngĩona Muhea na kaga Swift hau ndugaji kũrĩa akorwo niĩ nduthaga wĩra bengi na ndĩragũra Swift rĩ, gwĩciria this is where the money is, na ngĩanjia gwĩciria how I'm going to capitalize on that area. No Muhea nĩ mũrata. I mean, I actually say congratulations. Niĩ ndĩna I have a summit mweri 28 wa February harĩa Ruiru Rainbow Resort. Niĩ njĩtaga andũ ngakĩmathomithia na ngwĩciria twagĩthoma twakĩmenyana hamwe. Thengiũ mũno. I also extend my invitation to you. Niĩ nguga Ngai amũrathime inyuothe nĩ gũgĩtũnyitĩrĩra andũ a media. Tũkenaga mũno twamona mũkĩte gũtũ-support. I'm really grateful and Ngai Muhea mũrathime, ndiĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra. Ngai Muhea mũrathime na nĩ arĩa matũheaga wĩra. Ngai Muhea mũrathime inyuothe. Nĩ ndĩmwendete mũno na niĩ mũndũ gĩkanjĩta gwake njugaga nditĩraga. Ndĩ kambuni ĩtagwo Nikima Home Office Furniture. Nĩ tũkoragwo na budget ya gũgĩcerera andũ rĩngĩ ũguo, onakorwo nĩ 2,300 rĩ, ũngĩkanjĩta handũ nditĩraga na ningĩ na mũndũ kĩgwa nĩ wanjĩta handũ nditĩraga. Na Ngai Muhea mũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno na thengiũ mũno kũnyitĩrĩra Muhea. Thank you so much. Gũkũ online kwendagwo kwĩgũrũki. Rĩu mũndũ ũcio na mĩeri igana 5, imagine 5 months na mũndũ ũcio thaa ici ena ngari. Whatever you want to do with that information is upon you. Anaona anyitĩte na nĩguonaga na andũ online mekũragĩrĩria Chege. Andũ gacoke kũriganĩrwo nĩ service tibatiĩ ngari ya mbere service tibatiĩ kũiganĩra mũhuko nginya hĩndĩ ĩrĩa makamenya othe wĩna ngari rĩu nĩ ũgacigaga na itha ici ndũkageria gũciga. Arabu hĩndĩ ciothe wekaga content na ũkameraga it is possible ona kũgĩa ngari. Handũ tũgũkararania nawe no harĩa ũraugire atĩ gũtirĩ mwarimũ ũngĩgũra ndũkanaige ũguo rĩngĩ. Nĩ kanya ndagĩte ga kũmwĩra nĩ wega ndĩmwĩrĩre oha. Thank you so much. Now, yenda rĩu twĩte Mr. Muhea. Ndagira andũ a Pinduru. Kana itiguo. Ona mau nĩ aroraga nĩ igongona rĩrĩkũ. Rĩu watu wameboeka aje. Ũrenda tũmathekie. Kwĩ mũndũ tũtangĩka mũndũ gwĩtwo kĩnyua. Tondũ igongona rĩtũragwo ũrĩa rĩkĩte atĩa? Rĩhana. Kana tiguo Karo. Ingĩkaingĩra nyũmba igue ndambĩrĩria kũgamba kũu ũgũrigwo kaĩ mũthuri arekire atĩa? Aragũrũkire. Rĩu tahũrĩra oro ũguo nawe oro hau. Thank you so much. Ũka mũnene witũ. Reke tũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Muhea. Wow, thank you all. Okay. Come do this for me. Asante sana director wa Muhea wa Maingi Creatives Hub and Podcasts. Joe kahinda gaka njuge nĩ thengio mũno inyuothe nĩ ũndũ wa gũka gũkũ igongona-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa Muhea wa Maingi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Peter KK, nĩguo ndĩĩtaga mĩtambo-inĩ, Peter KK, na it's a great honor gũkorwo mwĩ gũkũ. Tũrutaga wĩra na Muhea wa Maingi. Ngwĩciria niĩ no ngorwo itoĩkaine mũno nĩ andũ arĩa marutaga wĩra behind the scene, na it has been a journey, me and Muhea wa Maingi, na kumuona gũkũ ndĩrona kĩroto gĩkinyanĩire
wira munene muno urutitwo behind the scene nginya muthenya uyu gakinyanira. Koguo ndimwire ni thengio muno ni undu wa guka igongoni riri. Twina content creators guku, asanteni sana. Ni mwari kugonizo ni Mr. Karango njamba ya ruriri. Karango ni wikaga wega thii na mbere na nitukenaga ni wira waku. Kwina aini ni mwari kugonizo haha, asanteni sana, Ngai amurathime. Kwina investors onao ni mwari kugonizo ni Karango, Ngai amurathime muno. Na nijui bado kuri ona arata a muhia wa maingi, maybe we hau na nduri category iyo ya investors tarugama hanini oguo ndonetwo haha, maybe nijui kwina arata ingi me other categories ni tondu igongona riri na andu ingi. Rugama tu tugutambure na utuivu. Mzuri sana. Thank you very much. God bless you. God bless you. Ushoge ni uliko. Asante sana. So, asanteni sana. Maybe watu wengi walijua muhia wa maigi just the other day. Kana inaweza kuwa hujamjua for a very long time. But the journey started about 4 years ago. His journey for content creation. And I think his story is very inspiring to so many young people. Maybe who don't even know where to start, who are waiting for a perfect time to start. Kwirago mudoraraga mbura ndangihanda. But the journey of Muhia wa Maingi started about 4 years back. Na alianzia content creation in a bedroom. He has been sharing his story. He was actually hosted by someone in a bedroom. And that is where he started to create content. Hideo itaga Kikuyu Trading News, KTN, Kikuyu Trading News. Na kiajiriria wira ucio wa content creation. Na after some time, title ĩyo igituika disputed. Akimitiganiria, akiajiriria the new brand Muhia wa Maingi media. Na thabarĩ ĩyo nĩ ithiĩte na mbere, agithamira ka bed sitter, hau niho acreate ka content. You know, sometimes ũngĩona andũ online no icirie nĩ kĩmũndũ kĩnene gĩgĩikara kũndũ manyũmba manene anjĩrĩirie akĩhostwo nĩ mũndũ bedroom-inĩ yake. Akiuma hau akĩanjĩrĩria studio ĩno ĩ gũkũ Kahawa Sukari. Na rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũhotete expand. Na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ tondũ wa ikinya rĩu rĩngĩ. Na no njuge atĩ for so many people who have been watching this young gentleman, he has really impacted so many people. He has really inspired so many people. Nejo is so many young people he has mentored in their creative journey. He has impacted directly, even community work, and so on. Koguo wira wa Muhia wa Maingi ni wikũranĩire. Arafu nĩnjũĩ nĩ mũĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ kũrĩ content cia mĩthemba mĩingĩ. Na mũndũ nĩ ũgĩthuraga content iria arenda gũ create. No ngwĩciria ũndũ ũmwe Muhia wa Maingi ekũranĩire naguo ni the kind of content area a creator. Tondũ no create content itarĩ sustainable. Yeah? Itarĩ sustainable. No line area wete ya content ni line sustainable. Ya kuinform andũ, very educative content, very inspiring content, na content in a meaning. Na content ati ona ũngĩhingũrĩra content you after 10 years ndĩngĩgũconora. So na
at least wenda kimejete na kuhe andu cai kuhura aria angi ni mundu urugamite na murugamo wake na content iria creator na agekuranira na it is very true no ahote gu survive season nyingi muno ni tondu ni kuri the kind of content itagehota gu survive season ciothe but the kind of the line that he has taken is a line that can survive so many seasons. Odoge bwana Chege juge ati ikinya riria tuoyete ria guthi na mbere ni kwandanduka nigetha akorwo ena rumu nene ya kuruta wira ucio. He is already an international brand. He is already recognized in Kenya, and I believe the kind of people you have seen here is enough testimony ati gumoda na mwene na ni mundu wikuranire, and his brand even in diaspora it is a big brand. Ono mothe ni gweko maka gai urenda kuga joy kai ni uguo. It is true, he has been known across so many countries, diaspora people and so on. Investors wanamjua. He has promoted so many brands from zero. He has been sharing his story about how he has lifted some brands. I've seen we have investors here. Na pengine unasema brand yako haijulikani. I have a testimony from him. Brand zenye hazikuwa zinajulikana, anainua hiyo brand na inaanza kujulikana. And one thing I know about him, he is very selfless. And one of the statements he usually uses when we are interacting with him, as long as something can be of help to you, I'm willing to help and start with you. So, let me take this opportunity. Asanteni sana. We are moving to the next level. Will you keep interacting online? Personally, background yako ni banking. I've worked in banking for, I think, over 10 years. Maneno ya accounting, maneno ya audit, maneno ya taxation. Na maundu macio mothe bado no giteithagia andu. Ndi financial advisor ta mundu gwitwo Chege. No gwiciria ni ndikianagiria muno mitambo-ini. No Ngai amurathime na mwike wega na muko karibu sana. So it is my honor now to welcome the director of Muhia wa Maige Creative Hub and Podcast, Bwana Muhia wa Maige. Thank you. Usona CEO. Ni mutona kabuni na rakora riu. Bere ni ndari CEO, that's our CEO. Now me I'm just a director, I'm a founder. Wow, kende mugaithio ringi. Muriega miaraho. Muriega ringi. Ndirona senator wa Korea Kiambu, nituma na mubunge wa Subukia. Rushini wetu Manak Bishop Harrison Ng'ang'a, and all distinguished friends, investors, karibuni sana. Nijitaga Muhia wa Maige. Ado mona ginegenda mona online, pageshia in person, niguo jaragia. I'm just like a cool guy. Jaragia muno, ndimona kame horeri. Ado ni omahi gesha. Anyway, muthenya wa muthenya muthaka muno na our CEO ni ari maundu maingi maringi akorungiaria. Mine is just a few remarks na gutambura mundu wothe wetekirire guka kunyitana na ithuĩ muthenya wa umuthi. And I'd also like to stand up for jitekirie. There's some family members mehaha marugame to please matagore tuni my auntie ide auntie Gen Z, my sister there, kujeni tu ndimutamburithi. Family. Hioga wa family wa Tigo. Wow. Aya no wadu wa family aria mahotete kunyitana na ithuĩ muthenya wa umuthi. This is my sister. Tugeithanio. Murega. Hama rĩtwa njĩtagwo Phyllis Maingi.
Na Muhiani, my brother, what I can tell him is congratulations. Murega nyothe hamari twajita woketu aruguru. Muhiani, my nephew, and thank you guys for coming. Congratulations. Praise God. Murega hamari twajita Obed Wangari. He is my cousin. Congratulations. Thank you. Wow, this is my immediate family, and also on my left hand side ni maugaga Modorathi haraihu. Behind every successful man there is a woman. Atwina ke wa ihinda riri evo ndonjirire atiriri atirastia muhe twahingurire studio nongi riu mwaka uyu twi nongi tutikwenda next year ugoka nongi riu twina nake wa ihinda riri na ngwihoka ni wa forever na tondu ni njui ndire mwega ni thiaga uguo ngierereka nderereka Ngai ageka atia akanyitirira. She's Mukami. Umuthi nduma muthenya witu uma muthenya wa kambuni no riria ndiko hiki ni thitire mwita ni mugoka na mugeithie uguo ko muthereke tu ndimugire ritwa. She's Rhoda Mukami, my partner, and I love her so much. Praise God. Praise God again. My name is Mukami, the prayer partner. To Kevin, what I can tell you is that life isn't a straight line, and whatever God started in you, you must finish. Thank you. Thank you so much. That's my family. Nimakwendete guko na my mom ndamwira mutheke ko muthenya wa kambuni niturigia muthenya wa family intimate. Now this creatives hub nituri murarigo MWM Creatives Hub, what is all about? Adombo kuridikana last year